Hihi no twende tumenyithie ikinya riria rikoretwo rioetwo gutigirira ati ugima wa mwiri wa Maina hihi ni urakorwo ukirorwo na njira nene tondu andu ni makorwo makienda muno kumenya. Thimo muno na mbeca ciatumirwo nyingi makiria. Ukwenda kwira Karangu wa Muraya atia? Negi mwira atiriri. Arathimo muno. Tarora kamera iri ukimwiraga uguo. Arathimo muno. Ngatho cia mwanya muroreri wa Kikuyu Trading News muthenya wa mwanya muno tugucerete guku kwa Mr Wonderful kuri akiuma na igongona ria mwanya ria gukihe atumia na aikari itura mitu na twako twicemania na Maina makiri na mundu gwitwo Anita o ni super hero kwa mahinda maya kora niyo gitumite kana akinya ha gagikinyite na tutanathie na mbere makiria kuririkania tukiri ha turi na kambuni ya kwendia manyumba igugitwo Maxiton Homes marakwendia 3 bedroom bungalows all en suite na title deed ni ready na shikire kuria barabara-ini nene ya Kagundo Road ugithie kana wakinya Kamuru na noko kimahurira namba ya thimu namba-ini ino gugwikira haha screen-ini. Nelly? Yes. Abonyite Anita ogeni makiri na Maina. Maina na Anita karibuni sana. Asante sana. Maina, umuthiwe na kireva? Uraigua atia? Na ndaigua wega. Wow. Smart. Smart sana. Uraigua atia? Ndaigua wega. Ndio ndio kila bato umuthi. Uraigua atia gukinya Nairobi? Uraigua atia gukinya Nairobi? Uraigua atia guka Nairobi? Ndaigua wega. Najira tata Anita arathimo muno. Aramerio miaka taja besi. Wow. Ni ukwenda gucoka na kuria gicagi-ini kana guikara Nairobi? Guikara Nairobi. Tukiwa tugithi kuri mundu ugwitwo Anita. Anita tonanire muthenya uria Maina akorwo agitrend na njira nene muno guku nenda-ini kuma hindi iyo Ngai ni akirutite wira na tukihotete gukorwo tugikionana. Ndiwe kuria uria ugiikarite kuma hindi iyo ukoretwo hana atia? Ni ndikoretwo na uru. Na ni ndiracokeria Ngai tondu ni he maundu manene Ngai atwikire. Tondu kuma rira twambirie thabari iyo na ningomba kumucokeria ngatho tondu ni mwakinyire kuu na mugeka interview kari kega muno na igithie fiu na mukiheana namba na family iyo ikiona kindu gia kuria ndamucokeria ngatho cia mwanya. Wow, kuma hindi Anita ri maundu mengi gukorwo magithie na mbere na muthenya ira nituronire mundu gwitwo Mr Wonderful ni akorwo agigicera ndikana ugitwo update hihi haria maundu makinyite kwa ndagika ino tondu hena mundu wafuatire case ino kuma muthenya wa mbere na ndagika ino ndaramenya haria maundu makinyite niguo. Okay, ni twaranirie na Karangu na tukirikanira ni tuguthie kuu tondu nie kuringana na ni ndabangite tumakire nyumba njega so ni twaranirie na Karangu agitikira na ni turathire kuira na turakora andu aitura matwetereire na njira nene muno na turakiaraniria nao na turamera uria turakienda twike na ni maretikirire riu turagithi online turakiuga uria nakuo ku uria turenda na ni maragituiguire na ni turaheirwo mbeca. Wow. Hihi ukiri mundu uria wakorirwo akimurika Maina ri na kuona uria maundu magithiete ri we urakorwo ukigua atia? Ni ndiraigua ngenete muno na ngacokeria Ngai ngatho tondu uria nie mandendete ni ndirona undu ucio ni ugukinyanira kiroto giakwa ni gigukinyanira tondu nie ndendaga magie na mucii mwega ndathie ko ngathi gakora kundu kwega kanyumba kega mena ite njega mena nyumba njega mena itanda njega na undu ucio ni ukinyanire. Tukimahu Anita ri thutha mundu ma kwiyumiria nenda-ini ri ni njuri ngi ni koretwo na ringi kendio gwikira ciugo kanua no after maundu ma kwiyumiria ri ni mokaga na maundu mega gwata maundu moru na tondu maundu mega ni tukionete ri ndie kana on your side hena kaundu ringi maundu ma kuma mayumiria ringi muturire waku ukorwo ugicenjio kana ringi ona kwatakwo nenda-ini ni ukoretwo na instance ta iyo yothe? Aca ni hakwa no henanirie tondu andu ingi makoretwo makihoera maundu mega na kundathimithia koguo ni ndingiuga hena kaundu koru ngoretwo ngiona. Urako ukigua atia hindi akora atuika ati Anita is trending tondu ici ni urakiria urako ukigua atia? Ni ndiraigua ngikena na ngaigua ngicokeria Ngai ngatho no Ngai gatiriri ugoci wothe ni kuri Ngai tondu nie ona ngiko maundu macio mothe ndirekaga tu nigetha kahi gaka kagie na muturire mwega na ndirona Ngai ni ekite uguo so ni ndiraigua ngenete muno. Hihi no twende tumenyithie ikinya riria rikoretwo rioetwo gutigirira ati ugima wa mwiri wa Maina hihi ni urakorwo ukirorwo na njira nene tondu andu ni makorwo makienda muno kumenya.
ona nikio torokire na kahii tondu tubangite na Karangu rucio by thaa 3 niguo tugathi Kenyatta tuthie tumucugurikire tondu niku akoragwo agitwarwo no ru turenda tuthie ithue tuthie tufuatirithie wega tumenye kana niguo ya mutigene mo make sure akire sawa tutigirire sawa pio ya aya kire ikigoria Maina mundu gwetwo Maina haha tukiri na Auntie Anita ungita kumwira atia ngimwira atiriri arathimwo muno aramirio miaka tanja besi rĩrĩ nĩ kũndũ ndĩkwega ndĩrokire ndita kũrĩa kĩrĩa kĩnũngi ndathi na kũrĩa kĩnũngi kũrĩa mũndũ araigua gũkũ nĩ kwĩna rugarĩ gũtirĩ na heho ta kĩnũngi ũkwenda kwĩra Karangu wa mũraya atĩa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ arathimwo muno tarora kamera irio kimwiraga uguo arathimwo muno nĩ ũndũ wa kũhe cũcũ akũrũkĩria mũtu nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Maina tondũ nĩ twakĩonire nĩ agũcereire rĩ ũngĩra kũmwĩra atĩa ngĩmwĩra arathimwo muno na mbeca ciratũmirwo nyingĩ makĩria uguo athia na mbere na kũrathimwo aya ndakĩgo kiuga atĩrĩrĩ Maina atĩ ũkwenda mokĩrwo nyũmba ya rumu 11 icio ciothe Ngai nĩ anjĩrire ũruma anjĩrire tikana nĩ kũigana ndĩraikara tamboire Pastor Benny onake kiugo kĩmwe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ye akerĩrĩ nyũmba igĩrĩ cia kĩrĩa nyũmba igĩrĩ cia ngũkũ na kĩrĩa aya ake nyũmba 4 nĩ ũndũ wa rĩrĩ ngũkũ mbũri nyau tũtirĩithagia tondũ ndĩkamagwo na rĩrĩ na ngũrũwe nĩ nyama akorwo nĩ ũkĩona video ĩno rĩ tũkwĩhoka nĩ ũkinyĩrwo nĩ ciugo icio Maina ndũra miss mam mũciĩ kana atĩa ndiramumisi we tũhosta gũtũma kũhane ta ũgwĩka ũrĩa tũkĩmahu rĩ ngwenda mũndũ Anita akorwo tũmũnyaine twakĩonire andũ arĩa makĩyumĩria na njĩra nene andũ acio tondũ makĩrĩ gũkũ nenda-inĩ rĩngĩ ũkĩmarĩria kiugo kĩmwe ũmere o kaũndũ niĩ ona ndĩrenda gũcokeria mũno arata akwa a TikTok tondu kũu nĩ kuo niĩ ndekĩra ka video kau TikTok rĩ ona ndiaciragia no gathi ũguo no nĩ thiĩte na njĩra nene mũno koguo arata akwa a TikTok othe Ngai aromũrathima na amwĩke wega arata akwa a Facebook na mũndũ wothe ũtũnyitĩrĩire either na mbeca na mahoya na maũndũ maingĩ niĩ ndingĩhota kũmũrĩha no Ngai matu aromũrĩha na amwĩke wega na mũtikanage na ndĩmũkenu mũno biũ nĩ ndaigua ngenete tondũ nĩ ndĩrona kĩroto gĩakwa nĩ gĩakinyanĩra na nĩ mekũgĩa na mũciĩ mũthaka mũno na tũtiraka kamũciĩ o ũguo by the way turaka mũciĩ mwega ona tũgĩthiĩ kũhingũra rĩ no mũkeonera tũtikũmũconora aya tũkĩrekereria mũndũ gwĩtwo Mike nĩonire andũ makĩyumĩria na njĩra nene ta macokerie ngatho kana mere kaũndũ ngĩmera atĩrĩrĩ no hena kiugo kĩmwe ndĩrenda kuga ona tondũ hatirĩ andũ anaĩ no ebunde mwerĩre na guoka hahe mbũri ng'ombe mbũri bunda na bara ng'ombe no katikati ya ciana no ndaruma Fala. Wow, thengi mũno mwĩrore itũkoranagia na Anita Alex ono wake ũrirwo agĩkĩrehe kesi ya Maina gũkũ nenda-inĩ rita rĩa mbere njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ na tũkiuma na Nelly Ndenjo.